Aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Runyenjes nĩmerutĩrĩte kũgitĩra nyũnjĩ iria cirĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩu na njĩra ya ũvandu wa mĩtĩ na makĩria ya mĩrangi. Marauga angĩkorwo thirikari ndĩkũnyita itemi rĩayo varĩ kũgitĩra ihumo cia nyũnjĩ, kwĩna ũhotekeku nyũnjĩ iria cirĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ĩyo ciniare gũkũ magĩkũma arĩa mararĩma ndere cia njũĩ icio. Thirikari ĩngĩrega gũ gazette tũ kĩrĩa ciothe sources cia maĩ wana tũrĩa tũnini na icoke ciage protected ĩgĩkinya mĩaka ĩtano andũ makaũragana na nĩ tugaga vaĩndĩ ĩyo ngirathi ya maĩ ũkethagira ya kũnyua ĩtironeka tondũ ĩgakorwo ĩkinyĩtie mbia nyingĩ mũno. Kũrĩma nginyagia rũnjĩrĩ varĩa ndarĩ ũkarĩma nginya ũkaruta rũnjĩ nguo piũ. Ririkana mũndũ atarĩ na nguo ndonekaga ĩ mwega. Koguo rĩrĩa ũtharĩtie manji ũgatiga rũnjĩ rũng'ethetie ũguo nĩkwo watuigĩra nyũnjĩ cietũ njaga koguo na rũnjĩ rũtingĩbua. Andũ arĩa matũrĩte bakuhĩ na nyũnjĩ mamenyerere nyũnjĩ ciao na nĩguo manjĩ matigatuĩke ma kũnyara. Nĩ tũnyitaga rĩera rĩega na mĩtĩ tũkagĩa nginya ũnoru wa mĩgũnda-rĩ na maũndũ mengĩ tũtethekaga namo na nĩguo tũvote gũkavĩra nyũnjĩ cietũ itikanyare na andũ arĩa marĩ mĩena ya ngurumo nĩkĩo tũravanda mĩtĩ nĩguo kũgĩe na mwĩgunyĩ mwega wa gũkava manjĩ na nĩguo matigatuĩke ma kũnyara. Wavo nĩmakanyĩrĩrĩtie na kuga nĩ itemi rĩa mũndũ wa wonthe kanini na kanene gũtigĩrĩra nĩmaranyitanĩra nĩguo kũvanda mĩtĩ na kũgitĩra marĩa matũrigicĩrĩtie kuona rĩrĩa gũtarĩ na mbura ekari a mĩena ya kĩanda ya kaũntĩ ĩyo nĩmakoragwo makĩgũmĩrwo nĩ wagi wa maĩ ma gũtũmĩra kwao mĩciĩ. Nyũnjĩ cietũ nĩ twairekererie ciaga exposed kariũa kanaka na kanini nyũnjĩ icuka ikiaga ikĩbũa waroria andũ aya mena gũkũ ithero mwena wa mbere marĩa matura maĩ makoragwo maũkĩte na ibanga na mĩguĩ na mathauna na gũkũ igũrũ nĩ ũndũ wa kũrũa na andũ a igũrũ tondũ rĩrĩa maũka mabingĩra tũmaĩ vanini na kũrĩa ithero gũtirĩ na maĩ. No mbuge wĩ ta mũyuthi nĩwone ta kwĩ ũndũ kĩrĩa lakini vanda tu mũtĩ ugage mũtĩ ũyũ navandire mwaka fulani wĩtage no make sure nĩweka atĩ maĩ wĩngĩ ũvande wĩngĩ wĩngĩ and by doing that tũkavota kũnyitĩrĩra maĩ marĩa mareka atĩa maraũra. No the more tũratema mĩtĩ tũtakũ replace the more tuna welcome the kiangazi. Na arĩa mĩtĩ twamakire mĩtĩ ya mĩnyua manjĩ kũu rũnyũnjĩrĩ icio amwe matianatema nginyagia ũmũthĩ. Tafadhali tũrengutĩrie mũtĩ wa mũnyua manjĩ bakubĩ tondũ mũnyua manjĩ ti friendly na nyũnjĩ. Na ona thengia thirikari nene kwĩranĩra nĩ ĩrutanĩrĩte kũmarĩria marĩa matũrigicĩrĩtie na makĩria mĩtitũ maugĩte gũkorwo na mbonge nyingĩ iria civetwo ũigĩrĩrĩki ũcio nĩ njĩra ĩmwe ya kungumania mbeca cia mũingĩ. No ndĩa gwĩtuĩka kwĩna mbonge nyingĩ iria iranengerwa responsibility ĩmwe makoragwo maroranĩtie na gũkorwo kwĩna njĩra ya kũrĩa mbia iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩruta wĩra. Koguo nĩ mbuga atĩrĩ thirikari yetu ĩtĩrutĩte wĩra mwĩganu wa kũmenyerera ũboro wa nyũnjĩ na environment yetu na ciumo cia maĩ. Thirikari ĩrĩ na matanya ma gũtigĩrĩra gũgĩkinyagia mwaka wa 2022 bũrũri wa Kenya nĩũgũkorwo ũkinyĩte gĩcunjĩ kĩa 10 varĩ igana kĩa mĩtitũ kũrĩa kavinda gaka ĩkinyĩte gĩcunjĩ kĩa 7 varĩ igana nayo kaũntĩ ya Embu ĩgakinya gĩcunjĩ gĩa 9.2 varĩ igana. Vandũrĩ va Inooro TV kuma kaũntĩ ya Embu mbetagwa Peter Mungai.